Ore ngaragu Magato Mariri Kana Mesiri Kwagoma Koraga Gote Kogwande Jewito Omana Gereria Iroge Doide Eda Naga Imore Weroide Oge Kage Moto Kamwa Morania Okage Anaoge Botikana Taho Etado de mare ito iredahu Nakeka yake mare kereliado Dodo akoya madani make Omana gerelia eroge doide Eda naga imole weroide Oge kage amondo kamwa morania Okage anaoge botika nataho Eda naga imole weroide Oge kage amondo kamwa morania Okage anaoge botika nataho Ningwenda kurathimwo niwe Jesu ningwenda kurathimwo niwe Jesu ningwenda kurathimwo niwe ngoro yakwa ikene gĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ĩkene. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani iria ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo wareka tuone mũthenya ũyũ Mwathani Sunday ya mũico ya mweri ũyũ wa April nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatwarana na ithuĩ mweri ũyũ wothe Ngai. Na kuma rĩrĩa twarũgirie mwaka Mwathani tũgĩkũhoya nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũgĩtwĩrĩra Ngai Ithe witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũharanagĩria ona tũthũngũri tuothe na nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku. Tũira no ũcio Mwathani tondũ nĩ wĩkĩte ũguo nĩ ũthiĩte na mbere gũtũgitĩra ũgatũhonokia ũgatũmenyerera ona ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgooci gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha rĩu tuoka kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũringaringire Mwathani nĩgetha tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũmathie ũthiũ waku Ngai nĩgetha Ngai Ithe witũ rĩu twambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Tũkwĩyaũra mothe Mwathani tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ona gũtũrekera mehia na mahĩtia mothe Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩa service ĩno Mwathani ona kĩrĩkĩro kĩ moko-inĩ maku na twahoya presence yaku Ngai. Twahoya Roho waku Mũtheru nĩgetha akorwe hamwe na ithuĩ tũgĩitũrũra ngoro citũ tũkĩambarĩria rĩtwa rĩaku tũgĩkũinĩra Mwathani ũkorwe hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima. Mabataro maitũ mothe Ngai nĩ moko-inĩ maku. Arĩa moka marĩ arwaru twĩna wĩtĩkio mekuma gĩikaro gĩkĩ mahonetio nĩwe. Arĩa moka Mwathani mena maũndũ mamaritũhĩire ngoro ciao na meciria nĩ ũkũmaũra na ũmarathime. Rĩu twerekereria kũrĩ we tũkĩambĩrĩria service ĩno. Oya mũtongoria wa service moko-inĩ maku Ngai na ũmũrĩithie na ũrĩithio waku. Ona gũtũhe kiugo gĩaku Ngai nĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũmũtungatĩre. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twamakomit moko-inĩ maku Ngai maiyũrwo nĩ tha nĩgetha na ithuĩ tũgae kĩrathimo gĩaku Ngai nayo ngumo na ũgooci ĩgũcokerere. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũinũke tũrĩ arathime nĩwe. Kĩambanĩre hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima na ũtũtongorie nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba ĩmwe, nyĩmbo iria njerũ namba ĩmwe, iria ngũrũ namba ĩmwe. Tũtongorio nĩ kwaya. Amen.
thĩinĩ wa ibuku rĩa Thara tũgũthoma, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na tũtiregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe tũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ, tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ihia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe ithuĩ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra atĩ gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Handũ have a night, nĩ tũkũũria kwaya matũtongorie na rwĩmbo namba 72.
kahinda kega tũigue tũgũthomera ithomo rĩa mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Danieli mũranga wa gatatũ, twambĩrĩrie mũhari wa 16 nginya wa 28. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1032 1032, na nĩ ngũthoma. Nao Shadaraka na Meshaka na Abednego magicokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ: atĩrĩrĩ we Nebukadinezaru, tũtibataire gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ o we ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũgatungatĩra ngai ciaku ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandĩte wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru agĩkĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩthita gĩthiithi nĩ ũndũ wa Shadaraka na Meshaka na Abednego, agĩathana akiuga atĩ icua rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhũthĩrĩte gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadaraka na Meshaka na Abednego, mamohe macoke mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na andũ acio makĩohwo o ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ona nguo ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ wa mbũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria-rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadaraka na Meshaka na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadaraka na Meshaka na Abednego, makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ: githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ: ĩĩ nĩguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga ũũ: ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩkĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana akiuga atĩrĩ: nĩ inyuĩ Shadaraka na Meshaka na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nake Shadaraka na Meshaka na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nao anene na anyabara na abarothi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo itieregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ: Ngai wa Shadaraka na Meshaka na Abednego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria imwĩhokete,
tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki cieheana mĩĩrĩ yao nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o ngai wacio cio nyene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ kahinda kega kwaya matũ present na rwĩmbo.
Thengio kwaya, tukuria tuthomere ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩuma ibuku rĩa Ibrania 11 twambĩrĩrie hau 32 nginya tũrĩkie, tucoke tũthiĩ 12 twambĩrĩrie hau mũhari wa mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,370. Ibrania 11 twambĩrĩrie 32, coke tũthome Ibrania 12 twambĩrĩrie kamũhari ka mbere. Arĩa monete tũgũthoma. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩcoka kuuga? Amu ndingĩona hĩndĩ ya kũheana ũhoro wa Gideoni na Baraka na Samsoni na Jefitha na ningĩ wa Daudi na Samueli ona wa anabii. Acio othe-rĩ, tondũ wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe, magĩka maũndũ ma ũthingu, makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua, ningĩ makĩhoria hinya wa mwaki na makĩhonokio matekũninwo na hiũ, magĩkĩrwo hinya rĩrĩa mahinyarĩte, magĩtuĩka njamba mbara-inĩ na makĩingata mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ. Andũ anja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte. Andũ aingĩ magĩtandiũrio ũũru mũno, makĩrega marekio nĩgetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Angĩ ao makĩgerio na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga, ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ. Aingĩ makĩũragwo na mahiga, angĩ magĩatũranio na mĩthumeno, angĩ makĩgerio meke ũru, angĩ makĩũragwo na rũhiũ. Ningĩ kũrĩ macangacangaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri, ona kũrĩ matũire matarĩ na kĩndũ na mathĩnĩkĩte na mekagwo ũru. Nao-rĩ, gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũũre kuo. Ningĩ nĩ morũraga mawerũ-inĩ na irĩma-inĩ na ngurunga-inĩ na miungu-inĩ ya thĩ. Nao acio othe-rĩ, no maumbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio wao ũrĩa matariĩ-rĩ, matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo. Nĩ gũkorwo o mbere Ngai nĩ atũthondekeire ithuĩ ũndũ mwega makĩria, nĩguo atĩ andũ acio matigatuo agĩrĩru kũna ithuĩ tũtarĩ ho. 12. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũkĩirio nĩ arĩa aingĩ ũũ, mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie, o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. We-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorwo, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Akristiano nĩ tũkũrũgama ithuothe nĩgetha tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ibu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen.
Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiũkia, Jesu we mwene nĩ angwĩrĩire na akĩndiũkia. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani, ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire kũna, nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, henage. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ aku maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tuge twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meko ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ-invite praise team, na nĩtũkũria andũ a Ngariri arĩa mangĩhota moke manyitane na praise team nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Tũkũgoca Mwathani. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno heke ĩmwe gĩkĩrĩte mothe, ĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno heke ĩmwe gĩkĩrĩte mothe, ĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Na
Nariu kiagire kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Nitondo wa Jesu kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Ire nemurire kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Munabii Elija haria Karimeli Kiri maine mena na pia bali Makirana marute magogona Ngai wa mane akurehe mwaki Munabii Elija haria Karimeli Kiri maine mena na pia bali Makirana marute magogona Ngai wa mane akurehe mwaki Nariu kiagire kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Nitondo wa Jesu kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Ire nemurire kigogona kiagire kiagire kigogona kiagire Kuma ingĩha mũno na riũa rĩakane Na mbura yure o nginya yenje mĩtaro Ndingĩtigĩra tondũ Ndingĩmaka Atĩ ndĩmwĩragĩre ndirĩ ũgwati ingĩona Nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Atĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Atĩ nduma ĩingĩha mũno na riũa rĩakane Na mbura yure o nginya yenje mĩtaro Ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka Ndĩmwĩigĩre gũtirĩ ũgwati ingĩona Niĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Pigia Yesu makofi Niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Harĩa etongoreirie matigotagwo Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Baba Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Nĩnjũ twĩrire Ngai mbara yaneneha Riũanĩrĩ rũgame o hau rĩrĩ Kĩambe wĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Baba Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Atĩ ngumo na ũgooci rũgũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumo na ũgooci rũgũcokerera Ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga Ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga Ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Ndĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga Ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga Ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Twarora tũmuone kenire Agĩkenwo ndĩ thĩinĩ wa roho Akĩraire nĩ
cokia gatho Ngũgũrĩria njĩra ya ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa roho hoyaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa roho hoyaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Hallelujah. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cigĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo umo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũũra tene na tene nĩkwĩhotha o kwĩhotha na magoko-inĩ waku na ndũrĩ tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai ũrĩ Ngai ndũngĩmakio nĩ ihuhũka nĩo ciarĩ ũtĩkĩte ũgũtĩka mũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrire nĩngwĩhotha o kwĩhotha na magoko-inĩ maku na ndũrĩ oho Jehova tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai ũrĩ Ngai ndũngĩmakio nĩ ihuhũka nĩo ciarĩ ũtĩkĩte mũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutagwo atũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no irĩmo atĩ we mũrangĩri wakwa we baba wakwa rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga mwaki wa nyũmba we mwaki njakĩrano baba ndakũhoya njakĩrano twagũthaitha tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka baba no irĩ momoka arĩria mwathani ũmwĩre oke mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha agwakĩre maũndũ marĩa mahanĩte ta makomete ariũkie maũndũ marĩa mahanĩte ta makuĩte tũngĩhota kwĩakĩra tũtingĩhota kwĩĩkĩra tũtingĩhota reke arangĩre ngoro yaku we mwaki wa nyũmba reke oke ake ngoro yaku ake na arahũre maũndũ marĩa mahandĩte ta makomete maũndũ marĩa mangĩkwagithia hinya maũndũ marĩa mangĩtũma wage tinya mwathani ũka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri
twĩre Ngai o mũndũ ibataro rĩake mahinda-inĩ maya nĩgetha tũgĩcemanie na mabataro maitũ. Jehova Ngai tuoka nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩgũtĩĩa Ngai kĩgongona gĩtheru Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũkinyia kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha tũgũtĩithie na tũkwambararie. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtwarahũra Ngai ona wa gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru. Tũgĩkwĩra nĩ wega na tũkĩnyiha moko-inĩ maku mau metha nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ Ngai o ũmwe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩkĩo tũkire kĩrĩma-inĩ gĩaku Jehova gũkwĩra nĩ wega ona gũgũtĩithia rũcinĩ rũrũ Mwathani. Baba witũ tũkĩte hamwe na ciana citũ, tũgoka hamwe na athuri aitũ, tũgoka hamwe na atumia aitũ Mwathani kũrehe mabataro maitũ Ngai. Nĩkĩo twagũtĩĩa Ngai tũgĩũka nyarĩ-inĩ ciaku, twahera mehia na mahĩtia Jehova marĩa ũngĩtuona namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa mangĩgiria Baba ũcemanie na mabataro maitũ. Ngai tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwambararia mũno makĩria ona gũtũiga muoyo ũyũ Mwathani. Nĩ twĩroreire na maitho maitũ Ngai bũrũri witũ ũrĩa ũhana. Baba tũgoka gũkwambararia na gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũma tũkora twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtingĩaga ũndũ tũngĩũka gũkwĩra nĩ wega, tũtingĩaga ũndũ tũngĩkwambararia naguo Baba nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Baba mwega wa matu-inĩ twarehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩtheru tondũ nĩ kũritũhire, kĩgongona gĩtheru nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twarehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku nĩgetha ũcemanie nayo Ngai witũ wĩke ũndũ mwerũ. Ngai witũ kwĩna mĩcayo mĩingĩ mũno Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ kũritũhire Ngai na tũkaga gwakũrĩra, tũkona no tũrĩire moko-inĩ maku nĩgetha tũhonokie rĩwe Ngai. Tuoka tũgũgũtĩĩa Mwathani, tũkĩrehe mĩrigo tũritũhĩire, tũkĩrehe mĩrigo tũkuĩte, tũkaremwo nĩ gwakũhira Mwathani, no tũkona nyarĩ-inĩ ciaku no kuo tũngĩũrĩra. Baba tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũgũtĩithia rũcinĩ rũrũ nĩgetha wĩigue gũthaithana gwitũ, nĩgetha Baba tũhonokie. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Ngai, nĩ twacirehe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai tũgĩciharĩria nĩgetha iroke gũthiĩ macukuru. Baba tũraragania mĩbango yothe ya Saitani ĩrĩa ĩrũgamagia rĩrĩa twaumagaria ciana citũ. Ngai tuoka tũkwĩra tu Mwathani, tuoka gũgũthaitha tũrũgamĩrie mĩbango yothe ya Saitani nĩgetha Baba tũkiumagaria ciana citũ. Baba tumagarie cio thĩinĩ waku. Baba moko-inĩ maku matharĩ nakuo tũngĩmarehe, moko-inĩ maku matharĩ nakuo tũngĩmahitha. Baba witũ tuoka gũkwĩra nĩ wega, magongona mothe maharĩrie Baba nĩmo tũraunanga rĩu Ngai. Twamaunanga na ũndũ wa thakame yaku nĩgetha wĩinainie kũrĩa kũriku mũno, kũrĩa Saitani aharĩirie mĩbango mĩingĩ ya gũtuanga andũ aku Mwathani. Nĩo tuoka kwenyenyia rĩu kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha wĩtĩithie rĩwe Jehova, ũgoci waku ũgũcokerere. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Baba witũ mĩciĩ itũ nĩ ĩrĩ na mathĩna maingĩ Mwathani, nĩ kũrĩ na ndwari ona nĩ kũrĩ na angĩ na mataremenya kũrĩa marĩ. Jehova Ngai ndagĩtarĩ no iremwo ona rĩu nĩ irũgamĩte Mwathani, no nĩ wĩra waku Ngai ndũremagwo nĩguo. Baba witũ honia andũ aku Mwathani, tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ mũnene. Baba witũ wa matu-inĩ kwĩna ngoro iragũcaĩra Mwathani nĩ tondũ wa kwehererwo nĩ andũ ao Mwathani, angĩ makuĩtwo nĩ mĩihũro ya maĩ. Mwathani mbura nĩ yaku Jehova na nĩ tũrakenio nĩyo Baba, no nĩ tũragũthaitha tu Ngai nĩ tondũ wa wĩhia witũ Baba ndũgatũnina na maĩ. Kĩgongona gĩtheru tũgagwĩta Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa kũihũrĩte maĩ, ona kũrĩa kũmũ nĩ gwaku Ngai, ona kũu kwĩna maĩ nĩ gwaku Mwathani. Wĩgocithio gĩka wega Ngai tondũ nowe ũngĩrũgamia. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Baba witũ wa matu-inĩ, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku.
Jehova Ngai tũkaũrehe na kũrĩ we tũtingĩhota tũtarĩ nawe baba ona kũrĩa kũriku mũno tũtingĩhota gũkinya tũtarĩ nawe kũrĩa tũkũremwo baba tũgakwambararia nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩthamake Jehova Ngai twagũthaitha gũthamakĩra bũrũri witũ nĩgetha mehia marĩa mekuo Ngai ũtũrekere nĩgetha ũhonie bũrũri witũ Ngai nĩtwagũtĩĩa waigire ndũgatũnina na maĩ no nĩtũrakuona baba nĩũrakarĩte nĩ tondũ wa wĩhia witũ Ngai twagũthaitha ũtũrekere tuoka nyara-inĩ ciaku kũhera mehia na ma ciana citũ Ngai nĩmo tuoka kũhera Mwathani nĩgetha itige kũrĩra njohi-inĩ itige kũrĩra ndawa-inĩ Mwathani twacirehe moko-inĩ maku cũthĩrĩria mĩciĩ itũ Ngai twamĩiga moko-inĩ maku Jehova kĩgongona gĩaku gĩtheru baba witũ kĩgongona gĩaku gĩtheru Mwathani nĩwe ũkĩrũagĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩkĩo twagwĩta baba nĩgetha ũtherie ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha baba wĩigue gũthaithana gwitũ rũcinĩ rũrũ Mwathani tũgĩgũtĩĩa Ngai ona tũgĩkwambararia baba witũ ũkocemania na mabataro maitũ mothe nĩ tondũ mabataro nĩ matiganĩte Ngai twagwĩta ũcemanie namo rĩu ndungata ciaku ci moko-inĩ maku Ngai nĩkĩo tũracirehe moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũcemanie na mabataro mao ona ma mĩciĩ yao baba nĩgetha magĩkwambararia Ngai ũmahe Ngai ngoro cia gũgũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia he andũ aku kũnyiha thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha Mwathani Jehova Ngai nĩgetha tũrũgamĩrie makũmbĩ nĩ tondũ Jehova nyũmba ciaku nĩ ihakirwo gĩko Mwathani twagũthaitha tu Ngai ohe andũ aku kũnyiha nĩgetha kĩgongona gĩaku baba kĩrute wĩra waku thĩinĩ witũ Ngai nĩtwagũtĩĩa baba nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakĩrehe mabataro maitũ mothe Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega ona tũgĩgũtĩithia rũcinĩ rũrũ baba twagwĩta tu Ngai ũcemanie na ithuĩ baba witũ wa matu-inĩ baba witũ wa kĩrĩkanĩro cũthĩrĩria mĩciĩ yaku ĩna kũnyihĩrwo kũingĩ mũno ona ciana cikĩroka kumagara Mwathani ũyũ ũteithio wa ume moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũhe ciana citũ thayũ na nĩgetha cikindĩrie kũrĩa gũthe tũgũcitwara baba itekuona thĩna wa kũinũka kana gũcoka Mwathani twĩ moko-inĩ maku rĩu Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai nĩtwakwĩta nĩgetha ũikanie na ithuĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani message yaku ĩkĩhĩtũka twamĩiga moko-inĩ maku nĩgetha Ngai kĩgongona gĩtheru ũrĩa gũthamaka Ngai tũigue ũrĩa gũkania baba tũigue nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku Ngai nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia tũkĩiga moko-inĩ maku rĩu thaa ici Mwathani twagũthaitha nĩgetha tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai nĩtwagũtĩĩa wĩ mwĩhokeku Jehova nĩkĩo twaiga moko-inĩ maku mau metha nĩgetha tũtongoria rĩwe baba nĩgetha twatongoria nĩtũgũthira Mwathani nĩkĩo tũragũthaitha tu Jehova ũtũtongoria rĩwe Ngai nĩgetha tũbuate nginya ciaku nĩgetha ũtũhonokia rĩwe baba nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia tũgĩthiĩ na mbere na service yaku Mwathani twagũthaitha ũkaikania na ithuĩ nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia kĩgongona gĩtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho twasema asante. Nĩ twakinya gĩcokoro kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu mahinda-inĩ maya tũgwĩta secretary nĩgetha tũhe notices iria ci mbere itũ kanitha Mwathani agocwo tumamũkĩrĩte ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya ũmũthĩ ĩrĩa tũratongorio nĩ andũ a Ngariri na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire
angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame. Twĩnagerie nĩ harĩa, tũmahe ndagĩka nyinyi mũno matũgeithie. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Amarĩtwa nĩ Margaret Wambui, na ngakena kũrekerwo mehia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngamenya ti kwenda kana gwĩka maũndũ mega makĩria ona kũhũmũkĩrwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, gũkorwo nĩ andũ aingĩ marakuo nĩ maĩ, aingĩ magatigwo nĩ andũ ao, no niĩ ndaroka kũhũmũkĩrwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, ngamũtĩa, ngamwambararia, ngaigua kũnyiha mbere yake, ngĩririkana ũhoro wa Elijah na ngai cia Baali hĩndĩ ĩrĩa Elijah araragĩrĩria ũhoro wa ngai ĩrĩa ya ma. Ngaigua kũnyiha nĩ tondũ kuona atĩ ngai ĩrĩa ya ma na ngai ũrĩa tũtungataga nowe ũrĩkoragwo ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. Nyumĩte St. Stephen Shura, no gũciarwo njiarĩtwo Karura ka Mũrĩmo, tũrarĩ ũthoni tũratukĩrĩrwo, no ndaigua thome kanitha ũyũ wa St. Mark, ngai wa muoyo aromũrathima. Kanitha Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Esther Wanjiru wa Gaciĩ, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte kũrĩa Ribarori, kanitha-inĩ wa St. James ACK. Ngũkĩte gũkũ Karura, ndakiuga nyambe thome ngĩthiĩ harĩa ngũgĩthiĩ, na ngai wa muoyo amũrathime. Thank you nĩ ũndũ acio megũtũcereire. Mwĩ karibu ona rĩngĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa April. Mothers Union nĩ maratũririkania ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ gũcokia tũbuku twa Mothers Union ũmũthĩ nĩguo mũico, na magacoka magatũmenyithia no marathiĩ na mbere na kwendia kandi cia mathamasi, na arĩa maprenjire nĩ marorio marĩhe nĩguo ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Wednesday fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ya Mothers Union kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu indo cia Mũchatha project, ihiga rĩrĩa tũkoragwo tũkĩaya o Sunday. English service matũheire 5,600 ma 50, Kikuyu service 12,400 ma 10, ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,000 na thendi 60. Mbeca icio ciothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuoya ihiga rĩu nĩ cikinyĩte 800,000, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ Mary Mbogua kuma Ngariri, na nĩ tũracoka tũkaririkanio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa mweri wa 7 mweri 7. Nĩ kũrĩ na service ya teens ĩrathiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ, na mathaa mayo nĩ maracenjirie, rĩu marĩthomaga kuma thaa 4 nginya thaa 5 na marĩthomagĩra kũrĩa kanitha ngũrũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mwana wa kuma mĩaka 13 nginya mĩaka 19 nĩ kũrĩ na service ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo na ũtarani ndarĩkia notices. Cell groups fellowship na ihana to Judea magathiĩ gwa Kamau Mbogua kana wa Lesho thaa 10:30 mũthenya wa Jumaine. Gariri magathiĩ kwa Jane Gathanga thaa 10. Macedonia magathiĩ gwa Francis Karogo thaa 10. Nazareth magathiĩ kwa Julius Maina Mukunga thaa 10. Na matũra mothe nĩ marorio matigie
nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũhoro wa harambĩ. East Africa Revival ĩkuo mũthĩ kũrĩa Mũsagĩtaũ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ: kuma St. Mark's Mũkũi Sacco nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na special Sacco general meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo juma mbere itũ mweri 4 kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Members othe nĩ morĩtio magoka. Menyithia cia ikuũ: nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Benson Mĩcengi Njoru, kwao nĩ kũrĩa Ndenderũ hakuhĩ kwa Njamba. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Igongona rĩa mathiko rĩakorwo kwao mũciĩ kwambia thaa 4. Tũrorio tũnyitanĩre na bamĩrĩ ya Hana wa Ngarĩ Njenga kana wa Joshua, kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Police Post, na mahoya na mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Jumatano mweri 1. Family ya David Kuria Njau nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, David Kuria Njau wa mbarĩ ya Kuria. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mweri 3. Mahoya magakorwo kũu kanitha-inĩ wa St. Tito Orthodox kwambĩrĩria thaa 5. Family ya Peter Waweru Wainaina nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Peter Waweru. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya, kwao nĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya Demengo. Mathiko nĩ Jumaine mweri 30. Ndĩna marũa ma Ofa Wangari, Benson Njuguna Njango na Humphrey Kanyeria Kĩbara na Mĩrĩ wa Njikũ Gĩtahi, Roda Mũkami Njogu. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ tũkũingĩra wĩtari-inĩ na tũgũtarana na mĩaka, koguo harĩa ũkũigua wĩ wa mĩaka ĩyo ũkarũgama. Ithe wa Oscar na Thurie na Baristo na Rosemary nĩo magũkorwo magĩtwĩkĩra ũndũ ũcio, na tũgũtara athuri mwanya na tũcoke tũtare atumia mwanya. Twambĩrĩrie na athuri arĩa kwĩna mĩaka 13 kũmenya na 19. Okorwo wĩ gũkũ na wĩna mĩaka ya gatagatĩ ya 13 kinya 19 ũrũgame. Kũroneka ta gũtarĩ. Mĩaka 20 kinya 35, 20 to 35. Nĩ harĩ. Tũcoke tũthiĩ a mĩaka 36 na kinya 55, angĩkorwo mĩaka yaku nĩ hau, no okorwo nĩ ũgũtarĩtwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ ndũkarũgame. Athuri, ndaiga athuri 36 to 55.
tuthie acio angĩ 56 to 86 athuri 56 to 86 he mĩaka itanagweta ikarai thĩ gũtirĩ na mwandu wĩna mĩaka makĩria ya ũguo ikarai thĩ rĩu tũthiĩ harĩ atumia mĩaka 13 kinya 19 kwĩna mũndũ yake 20 to 35 atumia arĩa mena mĩaka 20 kinya 35 tuikare thĩ 36 to 55 muikare thĩ tũgĩe na 56 kinya 86 muikare thĩ hena mũndũ wĩna makĩria 86 gũthiĩ na mbere mũndũ ũngĩkorwo ena makĩria ya 86 tũrona ta mathira thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra tũthiĩ na mbere na service rĩtwa nĩ Anne Wanjirũ wa Mũngai nĩ ũndũ wa ageni nĩ ndariganĩrwo andũ arĩa mathiaga Holy Communion twambĩrĩrie na athuri othe arĩa mathiaga Holy Communion angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũthiaga Holy Communion wĩ mũthuri maikare thĩ atumia arĩa mathiaga Holy Communion othe marũgame
Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya gĩtũthiĩ na mbere na service. Idarĩ nĩ tũgwĩta Mary kuma Gariri nĩgetha tuoere ihiga mũthenya wa ũmũthĩ. Ajasi. Kanitha Mwathani agocwo njekai ũguo ngo nĩ mũranyona nĩ niĩ ndetwo Mary wa Mbũgua makĩria ma mothe Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndĩragĩkena ona ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo ndĩho nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Gariri nĩgetha njoke njĩtie ihiga tũtwarithio wĩra ũcio wa mũcatha na mbere na ta ũrĩa tũgĩkaga niĩ nĩ ngũikia rĩakwa na ndĩmũrie na gĩtĩo ona inyuĩ mũndehere rĩanyu nĩgetha Ngai atũrathime twĩ hamwe. Karibuni sana. Na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno gĩtĩo Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ nĩ ngũkwenda mũno gũkũrĩthia na niĩ nĩ ngũkwenda mũno gũtarĩria mawĩko tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte Mwathani na niĩ nĩ ngũkwenda naria nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nacio nĩ nene na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte Mwathani na niĩ nĩ ngũkwenda naria nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno Mwathani na niĩ nĩ ngũkwenda naria nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ ngũkwenda mũno na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Mwathani amũrathime na atwĩke wega. Ngatho wa Jesse. Ira rĩrĩ nĩ tũkũria andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 kana ngatho ingĩ o ciothe nĩ ihinda rĩao rĩega. Kwaya no matũhe rwĩmbo wa kamũira meharĩirie.
Ngai tuhoe nĩ ũndũ wa andũ aya twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani iria makĩrĩ ũkinyĩirie andũ a ndungata ciaku moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mena ngatho Ngai ithe witũ itiganĩte icunjĩ ciao cia 10 kumana na umithio wa irathimo iria marathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga mema biashara mema kwandĩkwo mema kwĩyandĩka ona kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani meyonagĩra ũteithio kuo moka Ngai ithe witũ na ngoro ciũire gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmatugĩte na ũtugi wa magegania Mwathani ona makĩria ũkamamenyerera ihinda rĩrĩ Ngai na moka kĩongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ thengiũ yũkia rĩu iheo ici moka nacio cirathime nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai na mabataro mao we nĩ ũĩ o ũmwe wao Ngai ithe witũ aturĩtie ndu na arũgamĩte kĩongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũndũ ũrĩa wothe abatarĩtio nĩguo twakũhoya kũringana na ũtonga waku wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmahingĩria ona kũmeka wega o hamwe na mĩciĩ yao Mwathani ĩtĩkĩra kũmonekanĩra ũkoragwo ĩriumagĩrwo na icokero rĩao na ũmateithagie Mwathani maũndũ-inĩ mao mothe Ngai ithe witũ na ũtugi waku mwega nĩgetha hĩndĩ ciothe Mwathani makonaga nyingĩ cia gũkũrutĩra ona nyingĩ cia mabataro mao athimaga wĩra wa moko mao riumagĩrwo na icokerero ya Mwathani nĩ moko-inĩ mao ũromatheremia ũromaingĩhĩria Mwathani na nĩgetha ũmeka wega hĩndĩ ciothe nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Ngai mateithagie rĩtwa rĩaku twakĩndikire aya nĩ aku arathime ũrogitĩra indo iria marathimĩte nacio ũrorathima mawĩra mao Ngai na ũkoragwo we ũteithio wao hĩndĩ ciothe rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩega o ta ũrĩa tũkoragwo na ũhoro wa gũkũngũĩra birthdays o kiumia kĩa mũico wa mweri mahinda-inĩ maya nĩ mega nĩ tondũ arĩa makoragwo marakũngũĩra birthday mweri wena metĩkĩre gwĩka ũguo. Ngai tũhoe tondũ wa andũ aya ithe witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũgũtĩithia na gũkwĩra nĩ thengiũ tondũ kuma rĩrĩa maciarĩirwo Mwathani ũkoretwo wĩ Ngai wao we ũkoretwo wĩ ũteithio wao ũkoretwo wĩ riumagaro rĩao Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩgitio wao Mwathani me kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ Mwathani nĩ mamenyete o wega ma ti hinya wao na ti kwĩrutanĩria kwao Ngai atĩ me muoyo mũthenya ũmũthĩ no nĩ tondũ nĩ ũmendete Ngai thengiũ nĩ tondũ aya maciarirwo mĩthenya ĩtiganĩte mĩeri ĩtiganĩte Ngai ithe witũ mweri-inĩ wa April mĩaka ĩtiganĩte thengiũ nĩ kũmeka wega Mwathani ũkamahe kĩheo kĩa muoyo ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũkamakinyĩria mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri wena rĩrĩa macelebrataga rĩrĩa maciarirwo thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte me haha Ngai gũkwĩra nĩ wega rĩu moe moko-inĩ maku Ngai kuma ngoro-inĩ ciao thĩiniĩ wĩtĩkĩre kũmarathima nĩwe mabataro mao nĩwe Mwathani merirĩria ma ngoro ciao na twakũhoya kũringana na ũtonga waku wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmahingĩria na kũmarathima aya twandĩkĩre nĩ aku arathime Mwathani twandĩkĩre Psalms 91 from verse 1 to 16 nĩyo portion yao atĩ ũrĩa tũire ahithĩtwo hitho-inĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno araikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya
marotura mehithite hariwe no mahe miaka ingi mingi ya gutura muoyo, miaka ingi mingi ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na meciria o hamwe na mĩciĩ yao. Mabataro mao mothe Ngai nĩ moko-inĩ maku. Harĩa othe marũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, rĩu maturĩtie ndu, ũromaririkana o kũmaririkana ũmeke wega, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twakĩmaiga moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmeka wega. And now we declare Psalms 91 verse 16. May you satisfy them with long life and show them your salvation. Ũromaingĩhĩria matukũ na ũmonagie ũhonokio waku. Ũũ nĩguo twakũhoya, twĩnyihĩtie nĩ twagũthaitha ũtũigue o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai aromũrathima na muongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo. Receive it in Jesus' name. Now I have your gift. Happy birthday choir as we sing together. Rebo. God bless you. God bless you. God bless you. May you have many more. God bless you. May you have many more. God bless you. You have many more. God bless you. God bless you. May you have many more. Any more. May you have many more. Tũthiĩte wega mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda kũ-invite Mary Mũtũngi ena rwĩmbo arenda gũtũ-presentera nĩ ihinda rĩega ĩke ũguo. Kanitha mwathani agocwo, njĩkai ũguo korwo nĩ ũranyona. Njĩtagwo Beatrice wa Maũra. Mũthoni nĩ tũgwetereire, nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo rwa kũgoca Ngai na nĩ tũkũhope nĩ mũkũrathimwo. Tumĩte Gariri. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha, niĩ nĩ ndetwo Mary Mũtũngi na nĩ njendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ akenetie ngoro yakwa nĩ kũhe mũthenya ũyũ mwerũ na kũhe rũtha ngorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ona ngorwo kũtũhe rũtha rwa gũka kũmũgoca na rwĩmbo. Ngai we ũtũire agunagu, ndwaraga hinya kana ũkahotwo. Mũrurumo wa mĩhũmũ yaku tũmaga maĩ meyũmbe rĩba. Icoka nacio na njara ciaku nĩ cia kũganwo na hinya wacio. Nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye niĩ ndĩnyihĩtie. Tuge atĩ kiugo gĩaku kĩ hinya, kĩambararĩtio
Asante sana. Mahinda maya nĩtũkũhoya kanisa madukani nĩmekũhoya rwĩmbo, na kanisa madukani makĩina andũ a Ngarĩri nĩ mahinda mega o mume harĩa nja mwĩharĩrie tondũ wa matega manyu. Ready?
Ngai nĩ arĩ tũrathima rathime megũrĩra maitũ mawĩra maitũ yothe Ngai witũ rathimaga rathime maitũ mawĩra maitũ odaitũ twamũtegera nĩ gũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya nĩ gũtũhe bũthi wa irio na mahiũ mawĩra maitũ na momone Ngai witũ thime mawĩra maitũ yothe mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia atwehererie mogwati mawĩra-inĩ mabiacara maitũ magongerere mbere Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe thuthi mboca memenyi atwehererie ng'aragu gwitũ ĩgatuĩka rũgano Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe Nĩ kwa master wa ũmũthĩ mũtungatĩri sing Kakwaria Ngai ũtarĩ waremwo nĩ ũndũ mũgambo wake ũtũmaga irĩma ciaragane na rĩrĩa guoko gwake watambũrũka gũtũmaga thata yongirie nginya ũkũrũ-inĩ na rĩkorwo ngoro iria icucĩkĩte ciaku ngĩmwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo kũgarũrania ndayaga kũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega itheru thunda tũire ahũraga kĩrĩyo mũgũnda kwa Boazu atoĩ ũrĩa rũgai Ngai mũgarũrania akĩona mũgarũrĩre ahikio nĩ Boazu mũgũnda ũtuĩke wake hagũrarĩrĩra noho akweyagĩra igũrũ agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩkombo Ngai ũyũ
kũgarũrania ndayaga kwĩingĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega akoragwo nĩmĩ-inĩ cia mũkuna thũ citũ magĩthiĩ gũtũruma gathiora nĩmĩ ciao agatũma matũra kĩona matekwenda otani munene gũcenjia gĩkwara gĩtuma yarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire ruo Ngai ũyũ ndariga ũrĩa kũgarũrania ndariaga kwĩingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimanu nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro nĩũrarigwo harĩa ngĩgerera gũteithia ndũrona wĩ kũraya ndũrona kamwenene ona kũngĩnjĩra ndarĩ handũ hatarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania akwĩingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga kwĩingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga kwĩingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga kwĩingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega rwĩmbo rwa goro Ngai ũĩ kũgarũrania ageraga nginya kũrĩa gũcingimanu mũno agatũma gũikare wega turiai maru tondũ ũguo nĩguo egwĩka rĩu nĩ kwĩgwatĩra to kũina kwĩgwatĩra rĩu Ngai agarũranie kũmwe nĩ kũgarie mũno no gwetha cia Ngai ciũkaga akagarũrania gũgeka atĩa gwaikara wega thengiũ mũno Ngai aromũrathima na mwĩke wega rekei tũhoe Jehova Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na nĩ tũgũkwambararia nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota Mwathani watwĩra atĩ we nĩwe ũgarũranagia ũkagera ona kũrĩa gũcingimanu mũno ũgatũma gũikare wega andũ aya aku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mena ngoro ciũrĩtwo nĩ ngatho na mũhera matarĩte maũndũ manene marĩa mekeire makaigua no manĩrĩire ũnene waku na moige kwĩ Ngai ũngĩ kwĩ Ngai ũtahana tarĩ angĩ tondũ we nĩ ũtuĩkĩte Ngai mwega twagũthaitha rĩu moka Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na indo ciao cia ngatho Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩa makũrutĩra rĩrĩa mũtu rĩrĩa indo cia mĩgũnda kĩgongona kĩa ũthingu twagũthaitha nĩgetha ũreke igongona rĩrĩa maruta rĩarie mĩtũrĩre-inĩ yao nakuo kũrĩa guothe indo ici Mwathani cigũthiĩ gũtungata twagũthaitha nĩgetha ĩtuĩke njĩra ĩmwe ya gũkwarĩrĩria na nĩgetha andũ aingĩ merirĩrie kũmenya Ngai ũyũ ũtungatagwo na ũrathimanaga nĩgetha merirĩrie gũka o kĩrathimo-inĩ gĩaku Mwathani twagũthaitha rĩu maturĩtie ndu haha o toguo maina Ngai nĩ marenda ũmagarũranĩrie maũndũ mamwe marĩa maritũhĩte mũno kũrĩa gũcingimanu mũno kĩgongona kĩa ũthingu aragia kiugo gũkagĩa ũtheri aria kiugo gĩaku rĩu to kũrĩa maturĩtie maru haha ona kũrĩ ithuothe twĩ kanitha ũyũ nĩ tũkwenda wĩkĩre rwĩmbo rwerũ
na nĩ tũgũgũthaitha mũno nĩgetha tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tuge kũrĩa gũcingimanu nĩ kũgĩte na ũtheri, tondũ we wĩ Ngai. Kĩmarathime Mwathani, na ithuĩ tũrathime ithuothe, no tũteithie gũkwĩnyihagĩria nĩgetha nawe ũtũtarage no tũrutage njĩra ciaku, tondũ we nĩwe ũtheri wa makinya maitũ, na twaũgera tũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngwo. Gĩtuoe rĩu Ngai ũtũrathime ithuĩ na andũ a nyũmba citũ, rathima mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya, kũrĩa tuonaga ũteithio ũrĩa ũtũmĩte tũke kĩgongona-inĩ na indo iria tuoka nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, nyũmba yothe thĩ ĩrũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ ndĩkanararĩre, ndĩkanahũte Mwathani, tondũ we nĩ Ngai ũrĩheanaga na nĩ ũrĩũkaga ona kũu kwĩna nduma ũkagarũrania na ũkarehe ũtheri. Gĩtue ithuothe ũtũrathime nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much watu wa Galili, mbarikiwe sana. Koguo andũ no mahote gũcemanagia na makeruta rwĩmbo na makaina. Andũ macoke gũthiĩ mahoya mũno, tondũ twathi mahoya mũno hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩhotaga gũcemania wega na tũgakĩrathimwo. Thank you. Mahinda-inĩ maya nĩ mega, twĩtĩkĩre tũrũgame tũine rwĩmbo namba 323, na rĩu tũkũnyita mũhunjia witũ naruo ũgeni, na no rĩu tũkũruta mĩhothi itũ naruo.
ũguo ũguo nĩguo tuoiga Jesu witũ rũcinĩ rũrũ atĩ watũtirĩra gĩthithi kuma rĩrĩa tũkire nĩ ũtũtirĩire na nĩ ũthiĩte na mbere o ũgĩtũtiragĩra. Twakũhoya ũtũhe wega waku mũingĩ mũno Ithe witũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria service ĩno. Mwathani mwega ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩndagĩkũhoya Ngai witũ, niĩ njorotetwo nĩgetha njarie kiugo gĩaku Mũrungu, ti kũmenya gũkĩra aya maikaire thĩ Jehova, no nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku itangĩgereka nĩwahe ihinda nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũndũmĩte nayo mĩarahũko-inĩ ĩno. Thengiũ Ithe witũ mwega, tũgĩgĩthiĩ na mbere twetia presence yaku Ngai mwega nĩgetha ikaranie hamwe na ithuĩ. Ngĩambĩrĩria Ngai witũ twĩ hamwe na ndungata ciaku, ona tũkĩrĩkĩrĩria Mũrungu ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku o ta ũrĩa wendete. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Karai thĩ. Nĩ mũranjigua? Mwathani Ngai arogocwo. Mũtikĩrĩega? Ona ni ndĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na thayũ ona kĩĩrĩgĩrĩro, na ũhoro ũcio wa kũmwenda mũno, kũmũkuhĩrĩria mũno, kũmũthaitha mũno, nĩ tondũ tiga nĩ Ngai ndingĩraina. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo mũrutwo wa Ngai oigire atĩ tiga nĩ Ngai ndangĩraina. Niĩ nani no ngũcokera kiugo kĩu rĩngĩ njuge tiga nĩ Ngai ndingĩraina. No igũrũ rĩa mothe nĩ ahonoketie, ndĩ mũhonoku ngĩrũgama mbere yanyu kwaria kiugo gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere ngwaria kiugo kĩa Ngai honokete. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokia ngatho mũno ndĩnyihĩtie, na makĩria kũrĩ area dean witũ, evangelist witũ, athuri a kanitha, ona Kristiano a St. Mark's, ona makĩria a itũũra ritũ rĩa Gariri, nĩ ũndũ wa kũnjorota ngorwo ndĩ niĩ njarie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo mũno, aromwĩka wega. Niĩ hamwe na andũ a nyũmba yakwa mwamũkĩre ngatho citũ. Ngatho ingĩ ngũcokia itanoiga ũndũ ona ũmwe. Nĩ mũĩ nĩ ngoretwo itekũigua wega mwĩrĩ mahinda macio mahĩtũkĩte, mũthia-inĩ wa mwaka ũrĩa tũroimire na nginya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Na nĩkĩo ndoiga atĩ tiga nĩ Ngai ndingĩraina. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro ũrakĩrĩ mũritũ harĩ niĩ, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa gũkĩrwara na ndwari ndĩkĩrĩ njamba. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahoya manyu, ona kũndirĩrĩra kũnene na indo cianyu, ona gũka nginya gĩikaro-inĩ gĩakwa nĩgetha muone ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno, na mwĩke wega mũno andũ a St. Mark's. Nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ kuma haraihu o nginya ihinda rĩrĩ. Ngai witũ araheire mweke ũngĩ na nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ na mbere na ũtungata wake. Mwathani arogocwo mũno. Itegũkĩraihia ũira, nĩ ngũingĩra ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ twathomerwo mathomo merĩ na twathomerwo na njĩra theru mũno na njĩra njega, na ti mathomo mageni kũrĩ ithuĩ, nĩ maũndũ o marĩa tũtũũraga tũiguaga. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere twathomerwo ũhoro wa Shadrach na Meshaki na Abednego. Mwathani arogocwo mũno. Icio nĩ ndungata cia Ngai cierutĩire na ciarĩ na wĩtĩkio mũnene mũno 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 mĩtũũrĩre-inĩ yao. Ũhoro wa kũmenya Ngai ũrĩa we na ũhoro wa gũtũũrania nake nginya mahinda marĩa makĩrĩ andũ anyinyi,
o gwata ihinda rĩu magĩkoretwo marĩ anake ona gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Narĩo ithomo rĩa kerĩ na kĩhunjio gitũ kĩ hau ithomo-inĩ rĩa mbere. Kĩhunjio gitũ nĩ twathomerwo ũhoro thĩinĩ wa Ahibirania, twerwo ũhoro wa ndungata cia Ngai iria ciathĩnĩtio mũno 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 nĩ mũtũrĩre, ona igokĩrĩrwo mũno mũno nĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa maikaranagia nao, nĩ ũndũ o still wa kũgĩa na gwĩtĩkia Ngai ũyũ na kũmũmenya na kũmwaragĩrĩria. Ona twagweterwo marĩtwa ma andũ acio makoretwo mahinyĩrĩirio mũno, andũ makoretwo mathĩnĩtio mũno. No Ngai akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ingĩkiuga atĩa igũrũ rĩao? Mwathani arogocwo. Ingĩkiuga atĩa? Tondũ nĩ ndungata njũĩ ũhoro wacio, ngoro ciao, meciria mao, mĩtũrĩre yao, mĩikarĩre yao nĩ andũ njũĩ. Mwathani arogocwo. Hihi we na niĩ-rĩ, no tũrutĩrwo ũira nĩ Jehova Ngai nĩ ũrĩa atũĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio acio nĩ andũ Ngai witũ oĩ ũhoro wa mĩtũrĩre yao, na nĩkĩo oigire ndarĩ na mahinda ma kwaria ũhoro ũmegiĩ, tondũ nĩ ndungata ciake kũna, na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩoĩ me kĩhĩtahĩtano-inĩ, onakorwo nĩ mathĩnirio mũno, onakorwo nĩ manyũrũririo mũno, onakorwo nĩ mekirwo maũndũ maritũ mũno na moru, onakorwo nĩ maikirio korokoro, onakorwo nĩ mahũrirwo na iboko kinya irĩ njaga, onakorwo nĩ matũrangirwo na mĩthumeno, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Ngai witũ akoiga atĩrĩrĩ, matigana kũmũkana. Haleluya! Matigana kweherera wega wa Ngai. Matigana kũigua atĩ nĩ megũtungatĩra Ngai ũngĩ tiga Ngai ũcio wamatũrĩtie na ũcio wamahonokirie. Mwathani arogocwo. Nĩho kĩũria gĩkĩrĩ gĩaku na gĩakwa. Jehova Ngai akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩoĩ me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ macũthĩrĩirio nĩ aira aingĩ mũno. Mwathani Ngai arogocwo. We na niĩ tũrĩ acũthĩrĩrie nĩ aira aingĩ. No Jehova Ngai-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no atuĩke mũira waku ihinda rĩu wĩ ihenya-inĩ, ihinda rĩu wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Jehova Ngai no atuĩke mũira waku, akwarĩrĩrie, oige atĩ ũyũ tiganai nake, nĩ tondũ nĩ mũndũ wakwa na nĩ anyendete na nĩ andũrĩire. Tondũ hau nĩho ũhoro ũkoragwo, andũ a Ngai. Andũ aya a Hibirania makĩandĩkĩrwo ũhoro ũyũ nĩ Paul, mandĩkagĩrwo nĩgetha maikare menyitĩte na mamenye Ngai ũrĩa maratwarana nake, na mamenye Ngai ũrĩa ũramatũria na ũramateithia rĩrĩa rĩothe tũratũra muoyo-inĩ ũyũ. Ũguo we na niĩ tũikare tũkĩmenyaga kana nĩ tũramenya Ngai ũrĩa tũratwarana nake, Ngai ũrĩa ũrarwaria andũ na akamahonia, Ngai ũrĩa ũratũma mũndũ oime harĩa ndaka-inĩ akanĩrĩra atĩ we nĩ ahonoketio nĩ Jesũ. Tondũ tiga nĩ Ngai, gũkũ gũtingĩrĩ na andũ mangĩkoretwo mahonokete. Ithuothe tũngĩrĩ gũthirĩra maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ iria tũragerera cia mũhuro ũyũ waraga riũa. Nĩ ũndũ ũcio we na niĩ tũgĩikare tũĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Mwathani arogocwo. We ũratwarana naũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũratwarana na Ngai ũrĩkũ? Ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩroria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratwarana na Ngai ũrĩkũ? Mwathani witũ arogocwo mũno. Rekei tũtwarane na Ngai ũcio, tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ arĩtwagĩra njĩra ya marĩũrĩro. Rĩrĩa rĩothe tũrĩbatara nĩ maũndũ mega, no tuonire kwĩ Ngai ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa rĩothe tũrĩbatara nĩ ũthii wa na mbere mĩtũrĩre-inĩ ĩno, gũtirĩ handũ hangĩ tũrĩruta tiga hau he Jehova Ngai. Andũ aya nĩ twathomerwo ũhoro wao, na noguo ndamwĩra nĩ twathomerwo thĩinĩ wa Danieli 3 na mũhari wa 16, mũhari wa 16 nĩho kiugo kĩa Ngai
kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nao Shadrach na Meshaki na Abedinego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we Nebukadinezaru, tũtungatagĩra we Nebukadinezaru ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ ndungata cia Ngai ciũmĩrĩirie mũno. Ndiũĩ kana we kũngĩgĩa mbũkĩrĩra ya maũndũ na iũndũ. Ndiũĩ kana no ũhote kwaria ũyũ andũ aya maririe. Mang'ethanĩire na mũthamaki matekũmakio nĩwe. Nĩ tondũ mũthamaki nĩ aruta watho thĩinĩ wa bũrũri wake. Oiga we ena ngai ciake, ena ngai yake, ena aragũri ake, ena gwake, ena njamba ciake cia ita iria arutithanagia wĩra nacio. Na nĩguo kũrĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa rĩothe tũratũũra na rĩrĩa rĩothe tũreka maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩna njamba cia ita, wĩna atirĩrĩri bũrũri Kenya ĩno arĩa marutithanagia wĩra na mũnene witũ president. Na noguo andũ aya a Babylon nao marutithanagia wĩra na anene arĩa athurĩte nĩgetha mamũnyitĩrĩre wĩra-inĩ wake. No andũ aya Shadrach, Meshach, Abedinego matiarĩ a kũu nĩ gũka mokĩte kuo. Moimĩte Isiraeli marĩ Ayahudi kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Jesũ. Na mokĩte mbere, matahĩtwo mbere, Isiraeli rĩothe rĩtanatuĩka nĩ rĩgũtahwo rĩthiĩ Babylon. Matahĩtwo mbere. Na rĩrĩa mathire Babylon, makĩoneka nĩ andũ a mwanya. Haleluya. Mwathani Ngai arogocwo. Makĩoneka nĩ andũ maratĩĩka. Nĩ andũ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩ andũ matarĩ na ungumania na makĩhaicio ngathĩ nĩ anene a Nebukadinezaru, makĩheo mawĩra. Mwathani arogocwo. Ta thiĩi mũkĩrikagĩria, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa mbere kũigua rũgano rũrũ rwa ndungata ici cia Ngai. Tũtũrĩte naruo, o nawe naniĩ tũtũrĩte naruo. Na andũ aya makiuga Ngai ĩyo yathondekwo ya mũhianano matikũmĩhoya. Haleluya. Matikũmĩhoya na matioimire mamĩhoete. Gũgĩgĩkĩrwo watho atĩ Ngai ĩno nĩ ĩratwarwo ndura werũ-inĩ haraihu na kũrĩa mũthamaki aikaraga. Na gũkĩrwo rĩrĩa Ngai ĩno mũrĩigua tũrumbeta, mũigue macoro, mũigue indo ciothe iria cinaga, inanda cia mĩgeeto, ingĩ iretwo thethe, tũrumbeta na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marĩtũma mũndũ wothe wĩ bũrũri ũcio, kana wĩ kabira ĩrĩkũ, kana wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na ranchoni ya gũthiĩ kwambĩrĩria kũhingũra Ngai ya mũthamaki werũ-inĩ wa ndura, nĩgetha ithuothe tũinamĩrĩre rĩrĩa tũrĩigua indo icio. Mwathani Ngai arogocwo. We ũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩkũ? Ũthikagĩrĩria wa Nebukadinezaru wa gũkũ thĩ, kana ũthikagĩrĩria wa Ngai ũrĩa wakũmbire? Ngai ũcio warĩ na andũ aya. Ngai ũyũ wahotire kwĩĩtania na nyũmba ya Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Akĩĩta nĩwe Ngai wa Iburahĩmu, nĩwe Ngai wa Isaka, nĩwe Ngai wa Jakubu, kũringana na ũrĩa onete nyũmba ĩyo ĩikarĩte. Mũthuri wa tũire wega-inĩ wa Ngai, akĩrathimithia njiarwa ciake ciothe. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩrĩa gwatuĩkire andũ aya nĩ maregana na ndeto ĩno, mũthamaki na andũ ake magĩcira makiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ makararia mũthamaki, no irima rĩkwenjwo na nĩgetha andũ aya maikio na rĩakio mwaki mũnene mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Na mwaki ũgĩakio
na ndungata ici ikĩũrio rĩmwe merĩ, mũtikũhoya Ngai yakwa. Na nĩ mũthamaki wamoragia mang'ethanĩire, makiuga aca, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra nĩ egũtũhonokia. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana wanakorwo hatĩka-inĩ ya mũthemba ona ũrĩkũ, tiga ya ndwari, tondũ ndwari iranyamaria andũ. Wanakorwo hatĩka-inĩ cia moritũ ma mũhuro ũyũ waraga riũa, ndiũĩ ũrĩa wanaria na Ngai, ndiũĩ ũrĩa wanera Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩ kũmenya atĩ tiga nĩwe tũtingĩraina, tiga nĩwe tũtingĩũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na mũthamaki agĩgĩta ndungata ciake, agĩciĩra mohei, tũrerwo etire iria njamba ikũhota kuoha andũ aya. Na makĩohwo na magĩikio irima icua-inĩ rĩa mwaki. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, wanaikithia andũ icua-inĩ rĩa mwaki na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ thĩ ĩyo yatũragwo na hĩndĩ ĩyo noyo ĩno ĩgũkũ today. Wanaikithia maũndũ ma andũ icua-inĩ rĩa mwaki na njĩra ĩhana atĩa? Rũrũ nĩ rũgano rwaheanagwo history ĩrĩa tũtũraga tũthomaga ona mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu maũndũ macio mekagwo andũ acio nĩ ithuĩ tũbĩcanĩte namo mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũratũra. Hallelujah, amen. Ugai amen. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, mwĩtĩkie kana mũrege, ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na andũ aya hĩndĩ ĩrĩa maikirio irima-inĩ, mũthamaki agĩgĩikara kando erorere. Andũ aya magĩthira na matonyire irima rĩrĩ na Ngai wao. Ngai ũyũ muoyo, Ngai ũtwendete, Ngai ũtũtũragia wega-inĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũtarĩ ũrakinyĩrwo nĩ wega wa Ngai rĩ, nĩkĩ kĩanagirio gũkinyĩre? Ta thiĩi mũkĩyũragia ũguo. Nĩ ũndũ hihi na hau kabere wa Ngai wanaikia andũ angĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩaikĩtio Danieli, na arĩo the same case na andũ aya. Wanakorwo ũkĩhinyĩrĩria arĩa mũikaranagia nao, arĩa mũtũranagia nao, ũkariganĩrwo mombĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kana nĩ athĩni, kana matari atĩa. Leave them alone. Ngai nĩwe wĩna anja ya o mũndũ o mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna muoyo ũkĩrĩte wa ũrĩa ũngĩ. Na Jehova Ngai agĩka wega, akĩiganania andũ othe na njĩra ya gĩkuũ. Kana wĩ mũtongu, kana wĩ mũthĩni, kana wĩ kĩonje, kana wĩ bride, Ngai agĩtũiganania ithuothe na njĩra ya gĩkuũ. Ũthamaki wa Ngai atũthamakĩire agatũhoreria. Hallelujah. Niĩ nĩguo ndĩroiga atĩ athamakĩire akahoreria. Ona harĩa mehia ndarĩ na mehia, nĩ amaninire akĩnjiguĩra tha. Mwathani arogocwo. Arahoreria. Rĩu ndirĩ na njĩra cia gũtinda ngĩthiĩ thibitarĩ. Onawe rĩ, ndamwĩra to ndwari, onawe wĩ kĩrĩa kĩrakũrĩa. Jesu aherithio mũno, akĩra Ngai, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ngai akĩmwĩra kĩu ndireheria, nĩ tondũ nĩ gĩa kũgocithia rĩtwa rĩakwa. Mwathani arogocwo. Jesu na nyina magĩthiĩ ũhiki Kana ya Galili. Na rĩrĩa mathire, nyina akĩona mũndũ ũyũ nĩ ahinyĩrĩirio mũno, agetwo na gũkũ, agetwo na gũkũ. No Jesu agĩkira akĩrora nyina, akĩmwĩra, mũtumia ũyũ, ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Tondũ mũtumia ndamenyaga atĩ Jesu atũmĩtwo iruga rĩu nĩ Ngai we mwene, nĩgetha akaringe kĩama agocithie rĩtwa rĩa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ akĩte maũndũ manene mũno mũhuro ũyũ, mahinda macio okire gũkũ thĩ ĩno. Jesu akaringa ciama nene mũno.
na nigetha andu magie na kumenya ati nie aigaga nie ti nie ndetumite. Mwathani arogocwo. Nie ndatumirwo ni ithe witu uria wakumbire na uria wanyumbire. No andu ni undu wa lack of knowledge gutiri ura understand uria aroiga. Marona muthuri ura wokire guthukia, muthuri wokire kuhuguia kirindi, muthuri wokire kugiria andu marute mawira mao, magicoka makimukirira. Turari na uhoro ucio o mweri-ini uyu wa April urathi guthira, tukiririkana gukua na kuriuka kwa Jesu, tukiririkana maundu maria Jesu ekirwo, tukiririkana Jesu na no mamekirwo ndungata ici ciake, mathomo mau meri twathoma. No kirigererio twerwo ni maheirwo kwi mahingeirio ciiraniro ta kiu kiahingeirio Jesu. Ni undu muthenya wa umuthi turerwo aturaga guoko-ini kwa urio gwa ithe agithamaka hamwe na Ngai ithe. Mwathani arogocwo. We no uthii ugathamake na Jesu muci ucio wa matu-ini. Nie no thii ngathamake na Jesu. Kirindi kiramuinia mundu no Jesu wa Nazarethi, mundu no Jesu wa Nazarethi. Ni undu kiaringagirwo ciama gikaria na gikahuna. Mwathani arogocwo. Gikahonerio arwaru, gikahingũrĩrwo itaigua ciao matu, cionje igetwara. Nĩ ũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Andũ makahonoka nĩ ũndũ wa Ngai gũtwenda. Mwathani arogocwo mũno. No ithirĩro rĩa maũndũ ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Mariko 15. O kĩrĩndĩ kĩu kiamoinagia kinya kimwaragire mahuti ma makindu ati mundu no Jesu. O kirindi kiu gikimuneana kwi Pilato atari rihia ekite. Mwathani arogocwo. Ni uhoro munene na wa kieha ukiingirirwo ni mundu ugithie guthitangwo na ringi ni kaundu mungiaririe na gathire. No mundu uyu acindiria tondu arenda muturire waku uthie irima-ini riri icua-ini riri ria mwaki. Na hindi iria ona muthamaki akithirie mwaki ria keri akiuga wakane maita 7 guciongererwo wakane maita 7. Mwathani arogocwo. Wanangerera micii yene miaki igakana maita 7 ona makiria. Wicuranie na nie ndicuranie. Ona nie ndiu no ngie haha ndire muraika, ndio mundu wa mwiri na thakame. Ona nie ndanahitaniria na kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ati ukai tucire. Haleluya. Nigetha tutigana kinya ituiro-ini riake, twambe tuiguithanie tutana kinya ituiro-ini riake. Na iguru ria maundu mothe Nebukadnezaru akiuga agita ndungata o ici ciake agiciira ni ndirona tuikiria andu 3. Riu andu aya ni 4 wakano imireku na haria ni ekwihitite anakera aya ni nywe moiga uguo ni mugukimenya ati gutire mundu uri muruta moko-ini makwa. Haleluya. Saitani anakwihitira na njira nene na koiga nduri hindi uroima moko-ini make no kwi Ngai matu-ini. Haleluya. Ngai wa mati, Ngai wa kwiyugithia uria wi thiini waku ngoro-ini yaku, uria mutwaranaga nake, uria ukwendete ucio wakumbire, ucio watuoheire mehia kuma kiambiriria mugunda-ini wa Edeni. Na mahinda maya akiathana athira irima-ini akirorera uguo akiaria na mugambo. Shadrach ametire na kiguthuko niguo kiugo kia Ngai giatwira. Shadrach, Meshach, Abednego uma irima-ini riri. Hallelujah. What a great God we serve. Tungataga Ngai wi muoyo. Aranjukiririe gitanda gia thibitari nyokabi
uma gĩtanda wĩtware ũkandungatĩre. Haleluya. Andũ aya nĩguo merirwo atĩ thiĩi mũgatungatĩre Ngai ũcio wanyu mũtungatagĩra. Nĩtũtige mĩenjanĩro andũ a Ngai. Ndikuga ndĩrarĩ mwega mũno, no ndĩrarĩ hatĩka-inĩ nditũ mĩeri ĩyo ndamwĩra. No Jesũ mwega arona ndirĩkĩtie wĩra wake, aranjokia igũrũ ndwarithie marĩa me make na marĩa me ma gĩikaro gĩakwa na marĩa marĩ ma andũ arĩa tũtũranagia nao. Mwathani Ngai arogocwo. Tũratungata Ngai wa hinya na Ngai wa ma na Ngai wĩ muoyo. Tondũ mũteng'eri hĩndĩ ciothe akoragwo arigicĩirio nĩ arĩa maramwĩrorera, na nĩgetha mamũhe maksi. Na ciugo icio nĩcio njarie Ahibirania-inĩ, nĩgetha mamũhe maksi. Na rĩrĩa ahotana, aya mamũrigicĩirie marĩ aira aingĩ, toguo tũrigicĩirio andũ a Ngai, tũkiuga tũrĩ ahonoku, tũkĩina tukutendereza Yesu, Yesu mwana gediga, Yesu saiguna sisi sa nifasa, Yesu mlokonsi. Haleluya. Nĩ Jesũ hamwe na andũ ake arogocwo mũrũ wa Ngai. Akũhe ihinda ũke thĩinĩ wa nyũmba yake ũigue ndungata ciake, ti niĩ ũnjigue, nĩ Ngai ũraria. Ũigue ndungata ciake cia hĩndĩ ĩyo, na nocio ikuo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ twĩ nacio makanitha-inĩ maitũ na kũrĩa guothe tũtũũraga. Kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio thĩ yothe na gĩkaria atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũhoro mwega atĩ ũrĩa tũrahunjĩirio haha nĩ mũtungatĩri Sunday, atĩ andũ a nyũmba ĩmwe maikarĩte maiguanĩte. Nyũmba ĩmwe to bamĩrĩ yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ nyũmba ĩmwe ya andũ arĩa menda Ngai. Toguo tũgomanĩte nyũmba-inĩ ĩno. Ngai witũ angĩtonya nĩ atwĩrĩte atĩ ndagoka kũhakũra, agoka kũngania. We na niĩ nĩ tũkonganio tũtwarwo itũũra rĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare ta andũ a Ngai, ta andũ aya Nebukadinezaru ahotirwo nĩ ũhoro wao, akĩmarekereria andũ a Ngai. Rekei twĩohore. Gũtirĩ na Nebukadinezaru ũroka mĩtũrĩre-inĩ itũ atĩ oke atuohore. Nĩ Jehova Ngai, na meciria maku ma kũregana na Saitani na mawĩra make. Haleluya. Nĩ ũndũ ũcio nĩ haku na nĩ hakwa ũmenye ũrĩa ũgatonya itũũra rĩerũ rĩa Jerusalemu njerũ. Tũtigatuĩke wĩra witũ no gũka kanitha, na twakinya na kũu matũũra-inĩ twĩna maũndũ matarendeka nĩ Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ahibirania ĩno no yarĩtie ũhoro wa mũtumia Rahabu ũrĩa wetagwo atĩ nĩ mũmaraya. Niĩ ndigũkĩmwarĩrĩria no rĩrĩ, Rahabu nĩ oirwo nĩ kĩrĩndĩ o kĩrĩa ndamwĩra haha. Itũũra rĩao makiuga ũyũ ehĩtie thĩ na igũrũ, athũkĩtie mĩciĩ ya andũ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa kũregana athuri ao, makiuga tũrenda tũmũhũre na mahiga nyuguto akuathire. Mathire kũmũikia irima-inĩ icua-inĩ rĩa mwaki. Jesũ akĩmerora mena hũũ ciao nĩ ũrĩa makĩrakarĩte. Jesũ akĩmera hold on, niĩ ndĩna anja ti mahiga.
Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio kanua gaku gatirĩ na nja. Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩwe wĩ na nja ya marĩa ũragerera. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũkristiano wĩ nyũmba ĩno, kũnyũrũrio gũtirĩ na nja. Maranyũrũririe mũndũ ũgwĩtwo Hana mahinda marĩa agĩte mwana. No Jehova Ngai tondũ nĩ atũũraga muoyo, Hana agĩrũmia wĩtĩkio, ahoyaga akinyeragwo nĩ anyuire njohi rũcinĩ. Na nĩ mahoya arahoya Ngai amũrute irima-inĩ rĩu aikĩtio nĩ mũirũ Penina rĩa kĩnyũrũri. We ũrutithĩtie aigana kana ũikithĩtie aigana, tondũ cira wĩho, marĩ mega marĩ moru nĩ maragũtongoria ũkaheo muoyo. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio rĩrĩa gwatuĩkire nĩ ekũhũrwo na mahiga na Jesu akĩrũgamia ũhoro ũcio, Jesu twĩragwo ambirie kwandĩka thĩ na kara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndwambe wĩcokere ona mbĩtĩka cia gũkora ihana atĩa. Ndũkunde maĩ mũtumia wa matha, ndũtige kwamba kũropoka ũrore ndeto ĩno ũrĩa ĩrathiĩ. Mwathani arotũteithia. Jesu agĩkunda akĩanjia kwandĩka thĩ, na rĩrĩa andĩkaga thĩ, aya matiamenyaga ũrĩa Jesu aroiga, tondũ angandĩkaga na gĩcoti handi, matirĩ ũndũ manyitaga. Jesu agĩcora thĩ, na matiramenya nĩ ũhoro arahoya na gũkũ igũrũ, nĩ anjaretia. Akera Ngai wake, Baba, haha harĩ aici kaguarũ aya, haha harĩ oragani kaguarũ haha. Akera Ngai wake, aya matirataũkwo no mũndũ marona inamĩte akĩandĩka, tondũ Jesu wa igũrũ na thĩ. Akandĩka haha he itharia cia hit and run. Haha haha he itharia cia hit and run. Mwathani Ngai arotũhe mũgate wa muoyo tũhingũke maitho. Akona haha harĩ ahinyanĩrĩria, harĩ andũ mamenete arĩa angĩ mũno, harĩ andũ a ũiru tocio waiguagĩrwo Hana atĩ ndarĩ mwana. Ũiru ũrĩa mũkĩru, tondũ atĩ we nĩ ũtongire na ũrĩa nĩ agire gũtonga, agagweterera ciake na injĩra igĩũka. Ona Ngai rĩrĩa aratũihũrĩra, onawe ũkĩihũra, ona wara tũthani 10 akorwo wĩna ciana 10, nduoyaga thani 10 ũkanenganĩria ciana, one by one, one by one, one by one. Ũguo nĩguo Ngai ahana. Thani citũ nĩ njare, nĩ tũtiganei na mbara cia maũndũ na iũndũ, na nĩ tũroka kũnengererio. Kana Saitani arũngie mũrango-inĩ, Ngai witũ ndagaga harĩa egũgũtonyeria kĩrathimo gĩaku. Amũkora mũrango-inĩ, aiganagĩra harĩa haceke. Ngai witũ agathiĩ ndirica-inĩ, akinya ndirica-inĩ, agakora Saitani nĩ athama mũrango-inĩ oka ndirica-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndehĩngĩcaga na ndagacoka na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kwĩrĩire. Agatharia ibati, haleluya. Agatharia iturubarĩ, haleluya. Kana nĩ ũtukũ, kana nĩ mũthenya, kĩrathimo gĩaku ũkaharũrũkĩrio. Mwathani Ngai arogocwo. Ũngĩmenyana na Jesu ũmũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu, wamũmenya Jesu, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ.
menyana na keki. Haleluya. Nĩ tũrona mũthenya mwerũ andũ a Ngai, tondũ Ngai witũ e muoyo. Tuma ha mũtumia Rahabu, na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ainamũkire ũguo ena anja ciothe, ona atainamũkĩte akĩaria, kiugo gĩake kĩmwe gĩkĩhũra mobu ya andũ, atĩ we ũtarĩ wehia, ambĩrĩra woe ihiga ũikĩrie mũtumia ũyũ. Jesũ ona ndainamũkĩte, no message aratũma gwĩ ithe Ngai, aya mahana aya matariĩ, meĩtĩte ega mũno, ahoi mĩhianano, meĩtĩte ega mũno, andũ a mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa mĩũru. Na hakĩrĩ o ega, ithuothe tũtihingĩrĩirie gũkorwo tũtarĩ ega. Jesũ akĩrwo nĩ ithe, mere ũrĩa ũtarĩ ehia, ambĩrĩre oe ihiga gũthe mũtumia ũyũ. Jesũ akĩinamũka, ndarĩ mũndũ onire, agĩkora othe nĩ mebĩrire, tondũ wa mehia marĩa marĩ namo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Jesũ ekwaga kũhĩtũkĩra harĩ ũrĩ, wĩbĩre, tondũ aingĩ manebĩra. Twanathiĩ ũmĩceni, ũkaigua andũ nĩ mahingũrire mĩrango ya na thutha morĩte, na Jesũ nĩ gwake aroka nĩgetha amũhonokie na amũrute mehia-inĩ ta maya marutirwo mũtumia-inĩ ũyũ. Jesũ akĩmwĩra inũka gwaku, nĩ woherwo mehia maku, na ndũkanacoke kwĩhia. Haleluya. We no wĩrwo ũguo nĩ Ngai, no wĩrwo ũguo nĩ Jesũ wa Nazarethi, atĩ ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ, no nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩhagia. Ĩtĩkĩrai mehia manyu nĩgetha mũtherio nĩ thakame ya Jesũ, na mũnyue maĩ ma gĩthima kĩa muoyo, mũtũũre mũnyotoretwo nĩ ithe witũ. Ũnyotoke mathĩna, magiĩka, matangĩka na matarania. Ũnyotoke maũndũ ma kũiguĩra andũ arĩa angĩ ũiru. Ũnyotoke maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu makĩmenana mũno, ciana cia nyina ũmwe, nĩ tondũ ũmwe nĩ akungĩrio ũrĩa ũngĩ wara. Jakubu agĩtunya Esau kĩrathimo na njĩra ya irio, ndatu ĩgatũma wĩke maũndũ matarĩ njĩra na maũndũ matagagũteithia rũciũ kana ithaa rĩu rĩngĩ. Waingumania indo ciene, waingumania na itigũteithia, nĩ iria cierirwo cia maĩ-inĩ icokaga o maĩ-inĩ. Jakubu acoka ho, ningĩ atunya mũrũ wa nyina kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Na njĩra ĩyo ya gũtuĩka atĩ nĩwe arathimwo nĩ ithe, atĩ nĩwe Esau arathimwo nĩ ithe. Maungumania matianjia rĩu. Mwana ũcio nyina agĩanjia gũtebeba tondũ nĩ aigua, ũũ no ngũraga, ũũ no ngũraga, ũũ no ngũraga. Nyina akĩanjia gũtebeba, tondũ ona ithuĩ ngũĩ cianoima mĩciĩ itũ, na rĩngĩ nĩwe ũgũthugundĩte wĩ nyaciara, ũkanjia gũtebeba tondũ ihĩ ciaku nĩ cianjia kwĩhĩtanĩra, ũkanjia gũtebeba. Gwathire atĩa kuma hau? Jakubu agĩtuĩka wa kwĩrwo nĩ nyina orĩre kwa mamawe Labani. No Jakubu akĩrĩ mwana wa gĩtĩo, na mwana wendetwo nĩ Ngai, na mwana waikarĩte magũrũ-inĩ ma Jesũ ta Mariamu, watũire erutagĩra mawĩra make ma mũciĩ.
onake arĩ mũndũ wa kũguĩma na ithe akĩmwĩra thiĩ ũcarie nyamũ njega ũguĩme nyamũ njega ĩrĩa ĩna nyama njega ũke ũndugĩre ndĩ ngũrathime. Mwathani arogocwo. Athuri na atumia nĩ tũkũrire, tigai gũtũũra ho na maũndũ ma kwĩima atĩ nĩgetha mũigĩre ciana kana mũgatiga. Andũ moigaga atĩ matige ngumo, nĩ matigire mbeca cigana ũna bengi. Tigana nao. Nĩ wamũkinyirie mĩaka 18 na no mwana harĩ we na harĩ niĩ, ona niĩ ndĩ nao na ndimareketie. No rĩrĩ, ke yugo wa Ngai ũkahingaga. Esau na Jakubu. Jakubu akiumagara agĩcemania na mbũtũ ya araika. Roho wa Ngai ũkĩmwĩra aya nĩ andũ a Ngai. Haleluya. Akiumagara. Na rĩrĩa athire rũgendo rũu ruothe nĩ mũrũĩ, akinya kwa Labani agĩtuĩka nĩgetha aneo Rachel na Lea ekũruta wĩra mĩaka 14. Noguo nĩguo gwathire. No Jakubu ndaigana gwĩtukania, ndaigana gũikia mũtũrĩre wake icua-inĩ rĩa mwaki. Ithuĩ tũrarĩma ũtukũ na mũthenya, tũgacaria indo ũtukũ na mũthenya. Mũthuri agathiĩ wĩra thikũ 30, rora njara, thikũ 30 akoimagara. Na akiumagara onawe nĩ umagarire, tondũ mũciĩ ndwakagwo nĩ mũndũ ũmwe. No rĩrĩa arĩnyita kamanjĩka ka mbeca atĩ one for the Lord, ahote kũinũka. One for the Lord. One for the Lord. Ĩkamũgera ngero ũtarĩ waigua. Mũcara wake athiĩte thikũ 40 ũgaitĩrĩrwo icua-inĩ rĩa mwaki. Kwa Joyce gwa kadogo kwau. Mwathani arogocwo. Arotũhe ũũgĩ. Mũtumia nake amenya ũguo nĩguo gwathiĩ. Mbia nĩ ciahororerwo ciothe icua-inĩ rĩa mwaki. Handũ hacarie maĩ ndoo ĩmwe orĩre kwa Ngai, ahoe Ngai, enyitithanie na gĩkundi kĩa Mothers Union, atarwo nonio mũtumia take ũrĩa aikaraga. Mũtumia akamenya we gũgĩkĩa andũ kangora gũkũ, ndigũgũtungata rĩngĩ. Akoha mbĩgĩga ciake agathiĩ. Mũndũ wa Ngai, ndũikare ta ũmbĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jakubu gũgĩkinya ihinda, Ngai akĩmwarĩria tondũ aragĩrio nĩ athikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Jakubu, ũkĩra rĩu woe indo ciaku. Mahinda nĩ makinyu ũcoke kwanyu na kũrĩ andũ anyu. Mwathani arogocwo. Jakubu nake akĩhana nyina, kũinaina. Mũrũ wa maitũ ũrĩa twatiganire nĩekũnjĩtĩkĩria ngatonya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Jakubu akĩheo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. Akĩmwĩra tiga gwĩtigĩra, ndĩ hamwe nawe. Akĩnyita indo ciake 3/4 yacio iria athũkũmĩte kũrĩa kwa mamawe, mĩthemba ya ng'ombe na mbũri na ngamĩra na indo icio ciothe akĩgaya. Na akĩgaya ndungata ciake 400 agĩcinengera rũũru. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa iheo ũrĩa ciaragĩrĩria mũndũ. Jakubu ũrũrũ ũrĩa warĩ na Esau mũrũ wa nyina waninirwo nĩ iheo. Mwathani arogocwo. Esau aya gũkinya ngĩti-inĩ akĩrika kũmoria ciũria, no nĩ matarĩtwo
nĩ Jakubu, mwĩrai nĩ ciakwa no nĩ cia kũmũhe. Agĩika maita macio, agĩcoka akĩmera, tonyiai no rĩrĩ eha. Mbuku ya Ngai nĩguo ĩroiga, tonyiai no eha. Thutha agĩũka na indo ingĩ ciake nyingĩ, atumia na ciana na indo ingĩ ciake nyingĩ ta ici. Mwathani Ngai arogocwo, tondũ ndathire gũikia mũtũrĩre wake icua-inĩ rĩa mwaki. Nĩ tuonete aingĩ mũno gũkũ moimĩte mabũrũri ma nanja moka mawĩra gũkũ, na no muongoyo ndarĩ kanyamũ agacoka nako kwao. Ona angĩ aitũ magathiĩ rũraya rũrũ rũinagio mbia, na ndarĩ kĩndũ akainũkia. Mũreterwo airport nĩ adipotirwo, tondũ athire gũikia mũtũrĩre wake icua-inĩ rĩa mwaki. Ũgĩthira piũ, tondũ mwaki ndũhonokagio na kaba mũici. Ũkaga akoya agagũtigĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩho ndakiuga atĩrĩrĩ, Jakubu njĩra akĩinũka, agĩcenjerio rĩtwa, akĩra andũ ake thiagai, nĩ ndĩroka, na mũtikahiũhe, mũthiĩ o kahora nĩgetha hote kũmũkinyĩra na indo ciake cia tiribũ ya kerĩ. Jakubu agĩkĩrara akĩgiana na mũraika, akamũragia rĩu we wĩtagwo atĩa, we wĩtagwo atĩa. Akĩmwĩra nĩ gũthererũkire, reke ndĩthiĩre. Nake ũyũ akĩmwĩra aca, ndũgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũrĩa wĩtagwo. Mũraika akĩmwĩra, we ũtũũraga ũgianaga na Ngai ona andũ. Mwathani arogocwo. No rĩu-rĩ nĩ ũhotanĩte. Haleluya. Kuma hau-rĩ ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ũrĩtagwo Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aratũcenjeria mahinda, marĩtwa mahinda marĩ mothe. Wenda kũmenyana na Jesu, wenda gũcenjerio rĩtwa marĩa wĩtagwo nĩ raia na arĩa angĩ magwĩtaga, ũmenye Jesu ekuone muoyo. Reke ũkorwo ibuku-inĩ rĩa gũcenjerio marĩtwa, tondũ aracenjia mũthenya na ũtukũ. Iheo ndamwĩra nĩ itũmaga andũ matonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaini na Habili wa nyina, ngĩrĩkia, rĩrĩa mayo mathire atĩ nĩ kũrutĩra Ngai igongona, Kaini tondũ arĩ o mũndũ ũtarĩ kĩene kuma kũrĩa ikũrĩro-inĩ rĩake, Habili arĩ mũndũ mũhoreri na wenyitĩte. Na rĩrĩa mathire nĩgetha makarute igongona, ũyũ akĩruta ndũrũme yarĩ ya gĩcegũ njega mũno. Na rĩrĩa aigĩrĩire ndara igũrũ, twĩragwo ndogo ya kĩrĩa arutĩire Ngai gĩgĩthiĩ igũrũ straight. Ũyũ arĩ mũrĩmi, Kaini, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Arĩ mũrĩmi, no mahinda marĩa atuĩkire nĩ egũthiĩ kũruta igongona, Kaini agĩkĩmenya we Ngai ũrĩmaga kũrĩa ũtahandĩte-rĩ, rĩa matharũ. Ũkũrĩa matharũ marĩa marahĩa nĩ riũa, ũkũrĩa itũngũrũ iria hohu, ũkũrĩa mboga iria itakinyanĩrĩte itarĩ ngũrũ. Kaini, muone haha warehe maboga, tũrarutirwo mũno ũhoro wa kĩgongona na ũhoro wa gũgĩtĩĩa. Wahota gũtũũra haha ũrehage maboga, ũkarigagwo ĩkaĩ Ngai ũyũ arĩ ũrĩkũ? Ndũragia taithi hau, ndũragia iheo ciothe hau, na mũciĩ wakwa ndũkoima harĩa ndahikĩire. O ũrĩa ndahikire noguo ndũraga, o ũrĩa mũthuri ndaikarire
noguo ndũraga na to haha ona kũrĩa kũngĩ guothe ũratinda kũbataire ũteithio waku we mwene ĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Twĩragwo rĩrĩa ũraheana na rĩrĩa ũrateithania nĩ Ngai ũranyitĩra mũro. Mwathani arogocwo. Rekei athuri na atumia tũikare ta Isaka. Isaka rĩrĩa akĩmenyire nĩ egũkua akĩĩra mũrũwe amũrehere irio njega nĩgetha amũrathime. We ũrĩaga kĩna nĩ ũkũrire ũtũũraga o harĩa hama irio rĩrĩa wareraga. Ũtũũraga o harĩa karũrĩmĩ-inĩ ka ngondoro rĩrĩa wareraga. Nĩkĩ kĩgiragia wega ũrĩa wa Ngai ũgũkinyĩre agũcenjerie rĩtwa ta ũrĩa aracenjeirie Jakubu akiuma kwa mamawe? Nĩkĩ kĩanagiria ta thiĩ ũkĩũragia mũthenya wa ũmũthĩ? Mwathani witũ nĩ mwega tondũ Jakubu rĩrĩa acokire gũthiĩ gĩti-inĩ akinya hau tondũ nĩ athire na agĩkinyĩra andũ ake na magĩthiĩ. Rĩrĩa Kaini wa nyina amuonire na nĩguo mahĩtanĩtie acokire kũmũhĩmbĩria. Haleluya. Makĩhĩmbanĩria ta ciana cia nyina ũmwe tondũ iheo nĩ ithire kũmwarĩrĩria. Makĩhĩmbanĩria erĩ makĩrĩra. Kaini akĩmwĩra, welcome my brother, maũndũ nĩ ndanina marĩa matũrĩte namo. Nake Jakubu akĩingĩra akĩgocaga Ngai wake. Na nĩguo tũrendwo mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũingĩre ihingo-inĩ ũrĩa kwaya tũinagĩra harĩa. Tũingĩre ihingo-inĩ iria tũkenete na tũgĩcoka kuma tume na irathimo. Mwathani arogocwo. We igũrũ rĩa kĩhunjio kĩu wĩyũrie harĩa ũrũgamĩire. Shadraka na Meshaki na Abedinego makĩhotanĩra na ũndũ wa kũrũmia Ngai wao. We nĩ ũrũmĩtie Ngai waku. Andũ acio othe ndamũgwetera mahonokagio nĩ Ngai nĩ kũmwenda na kũmwĩtĩkia. Mĩtũrĩre yao ĩgatheremio. Andũ magatuĩka andũ atheru. Jakubu erire nyina kĩndĩharĩrie. Kwĩharĩria nĩ gũthera. Agĩthera ta mũndũ ũtagathera rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai ndwĩtĩkĩre gũthera. Kana rĩu ũgaũkaga haha nĩ ũira ũraruta ta mũndũ ũraiguĩrwo tha. Ũkona gũtirĩ ũrarespond. Goko kamwe harĩa na karĩa kangĩ harĩa. Na gũtiratambũrũka guothe. Na rĩngĩ nĩ kwĩrekereria na njĩra ĩyo ya gũikia indo ciaku irima-inĩ rĩa mwaki. Mũndũ wa Ngai ndũke haha. We mũndũ. Waruta ũira haha. Andũ othe magakuoera moko merĩ igũrũ. Tondũ nĩ mona Ngai ũrĩa ũragathĩrĩria. Onawe nĩ agũtungatĩte. Mwathani arogocwo. Kei tũhoe. Rũgamai Ngai tũhoe. Rũgamai andũ a Ngai tũhoe. Nĩ tuoka o rĩngĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki mwega. Nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Jehova Ngai tũrute ũhoro wa mũikarĩre na mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Tũhe wega waku Ngai witũ. Tũhe roho waku mũtheru. Atũtongoragie, atuonagĩrĩrie, atũrutage atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba waku. Na nĩgetha thutha wa mahinda tũgakinya kũu watwĩtire. Reke Ngai witũ tũhe ũcamba ta ndungata icio ciarĩ ciaku cia tene. Ciakararanagia na thamaki. Nĩ kũmenya we wĩ Ngai ũrĩkũ ũrĩa maratũra hamwe nake. Reke tũmenye Ngai witũ na manati na itherũ. Na nĩgetha rĩrĩa tũratũra kũrĩa tũratũra ũtuĩkage mũrĩithi witũ, mũgitĩri witũ, mũtangĩri witũ, ona mũtũhonokia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
Bwana asifiwe. Jigua emato. Mutirikie tuiguane. Jigua emato. Ndarikia rugama ituhoere muhothi. Baba nĩ twagucokeria ngatho ona twagutea muno nĩ ũndũ wa gũtũrathima muno muno Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, watwarĩria na ciugo cia goro ũhoro wa kũmenya Ngai witũ wega, nĩgetha tũtikae kũmũkũrania na kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe ona kĩngĩonekana gĩkĩhenia ta thahabu. Nĩ wega Mwathani tũiguĩre tha nĩgetha ũcoke ũtũcenjerie rĩtwa nĩguo tũhanane na ũrĩa Mwathani ũkwenda. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tũkire na mũhothi wa kwĩyendera, nĩ tũkwenda Ngai kũũnengerana moko-inĩ maku, tũgagũthaitha nĩgetha tondũ nĩ twamũranirie na indo nyingĩ iria ũtũhete, wĩtĩkĩre Ithe witũ wa matu-inĩ ũrute wĩra mwega ũngĩkũgocithia na ũrĩa ũngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩambarare. Nĩ tũrutire iheo cia project ĩrĩa twĩnayo Mwathani, nĩwe tũkwĩhokete igũrũ rĩa project ĩrĩ, na tondũ Ngai ũtwĩraga tu tũkũrekererie nawe nĩ ũgwĩka, tũkwenda gũkwĩrekereria igũrũ rĩa project ĩno, toguo ndungata ciaku cia kwĩrekereirie ci mwaki-inĩ ũgĩũka gũcihotanĩra. Ĩtĩkĩra kuoya indo iheo ici ciothe Mwathani, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ ũgĩtũrathima na ũgĩtwaramagĩria mĩhaka, na ndũkanareke twage, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ tũtikanae gũkũruma. Ikarania hamwe na ithuĩ ona ũtũrathime nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Asanti sana watu wa Gariri from Rũcinĩ nginya haha tũkinyĩte. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtungata wega, na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ona Mwathani gũtũhe mahinda maya. Mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja-inĩ cia Jehova nĩ mwega kũrĩ we ngĩona ĩngĩkorwo ngiri ng'ima. Ũmũthĩ nĩ mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ ũgũikara wiki ĩno yothe. Rekei tũhoe. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, na twagũtea mũno tondũ we nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, o mũrĩithi ũrĩa wĩrutĩte nĩ tondũ wa ithuĩ, nĩgetha ũtũtũrie ũtũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũtũgitagĩre kuma kũrĩ nyamũ ndĩani, na nĩgetha twĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani tuonage hinya waku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ tũretĩkia ũrĩa wothe ũkwĩrirĩirie kũnyotorwo nĩ anyotoretwo, ũrĩa wothe ũkwĩrirĩirie kũhũnio nĩ ahũnĩtio, ũrĩa wothe ũkwĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohoretwo. Mwathani twakũhoya nĩgetha Ngai ũtũteithie gũtuĩka akĩruka kĩrĩa gĩcokaga na thutha gĩkora, ona ũtũteithie Ngai tũtige kũhana mbegũ iria ciagũire mũkĩra-inĩ wa njĩra, iria irangagwo. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ nĩ mbegũ iria andũ aku matũũra maigua kiugo gĩaku no matitaũkagwo nĩkĩo, mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ ithecagwo ikaga gũciara. Tũtue mbegũ ĩkũgwa tĩri-inĩ mũnoru, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ na gĩciare maciaro magocithagie rĩtwa rĩaku. Wiki ĩno yothe twamĩneana moko-inĩ maku, kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ, ciana citũ igĩcoka macukuru, Ngai nĩ twakwĩhokera cio. Tũkwĩhokeire Ithe witũ wa matu-inĩ ona gũtuonekera, nĩgetha ũtũhe finances, na nĩguo Ngai ciana citũ ihote gũcoka macukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gĩtũrathime ona ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, na Ngai acemanie na ngoro ici acirathime, tondũ we nĩ aiyũrĩte kĩrathimo kĩa mĩthemba yothe. Thank you very much. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma.
thengio kanitha nĩ tondũ wa hau twakinya. Niĩ ngũmũtongoragia ha marĩtwa njĩtagwo Mbũgu wa Magua, ndĩ mũhonoku, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndũ matigari mũthenya wa ũmũthĩ, ona kwenda kũhũthĩra ndĩmũrutĩre wĩra wake. Rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ iria njerũ nĩ 273, iria ngũrũ nĩ 216, andũ a mũthamaki. Kwaya mũtũtongoria.